Minister wa tene na uria wari mwandiki munene wa kiama kia Jubilee Rapahel Tuju arauga gikundi kia maabithaa a borithi mekinyirie biacara-inĩ ciake mwena wa Karen Nairobi mathaa-inĩ ma thaa kenda cia ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na kũmũrutũrũra matarĩ na watho wa igoti. Gentlemen, fellow Kenyans, it is now 3:30 a.m. in the morning. I'm still at the gate of my premises. They have kicked me out of my facility in Karen. They have stopped even my askaris from coming to the gate. The police have come in with a total of 6 vehicles. They have no court order. This is an impunity which is unbelievable. They are all hiding their faces every time we take their pictures. So when policemen hide their faces, then the question is, are they policemen or are they thugs? Because I'm not able to get their pictures. None of them has come to explain themselves. They are all hiding their faces. Tuju oigĩte ahamũrithĩtio biacara-inĩ ciake kũrĩa makĩria ya mawĩra 25 hamwe na mĩkawa mĩnene ĩhingĩrĩirio kũrĩa oigĩte ndegwĩtĩkĩra kũhamũrithio gũtarĩ kĩhoto kũrũmĩrĩrwo. Kũhamũrithio gwa Tuju kumanĩte na cira wa ihinda iraya ũrĩa ũkoretwo igoti-inĩ thutha wa Tuju kũremererwo nĩ kũrĩha rũni rwa makĩria ya ciringi birioni 2 rũrĩa aheirwo nĩ bengi ya East Africa Development Bank. Jumatatu ya kiumia gĩkĩ nĩrĩo igoti inene rĩrĩga gũteanĩria ihoya rĩa Tuju rĩa kũgiria indo ciake ciondio kũhĩtũkĩra mũnanda mbere yake kũhiũka igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko. Mũcirithania Josephine Wayua Mung'are athanĩte cira ũrĩa Tuju ahandĩte igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko ukagwetwo kĩarĩ ga kiumia gĩũkĩte. Arĩa nao marenda kwendia indo ciake marenda gũkinyũkia ikinya rĩu orĩo makiuga gũtirĩ watho wa igoti ũmagirĩtie gwĩkagwo ihinda-inĩ rĩrĩ. Tuju arekũwa kũrĩ na maabithaa anene thirikari-inĩ arĩa maramereria mataũtonga wake wa mamirioni ma mbeca ũrĩa rĩu ũkirie kũmũrĩra. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Mainam.